Ti mũtumia ahutio gũkũ na rĩngĩ ona ũngĩ ahutio nĩ kũrema gwake. Eh? Ambagai kũria mũtumia ahutĩrio kĩ. Ti kwenda kwamba mũndũ mwende kũragithia mwana ũrĩa ũngĩ. Eh? Acoke rĩu rĩrĩa mahĩtia manjia gũcoka mwena wanyu rĩu mũkirĩte ũũ. Mũkirĩte ũguo mũtirenda kwaria. Ĩĩ mũraga gũthiĩ thibitarĩ thaa ici nĩkĩ? Ĩĩ mũkirĩte ũguo mwanjia na niliwaambia hapa kanisa hii atumia matiendaga kũnyitwo wrong side, mendaga o mũndũrũme onwo wrong side. Ũmũthĩ ũyũ mũthuri akĩgũithia gĩkombe mũciĩ, agũithie tu gĩkombe kĩgwa ũguo, mũtumia anatoragwo. Ĩĩ nĩwona gĩkombe kĩona mwana, mũrage, oya mbũri ũraga onayo. No mũtumia we angĩgũithia gĩkombe oragia nũ wĩire gĩkĩ haha. This is also gender violence. Na tunapokemea gender violence, hata hii tuikemee, kwa sababu Wanyonyi alipigwa risasi na mke, alipigishwa risasi na mke wake. This is gender violence, na ndio maana tumemuita hapa. Sisi hatuna pay bill, lakini tutamsaidia. Are we together? Ĩno nĩyo mĩario ya Bishop Ben Muthee Kĩengei wa JCM ĩrĩa ĩtũmĩte mũhũri biacara woma ũĩkaine ta Damaris wa Damas Spares Original akorwo akĩrarakwo na kwaria ciugo nditũ mũno thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook, akiuga ĩno nĩ mĩario mĩũru mũno ya gũkorwo mũtungatĩri agĩ support ũhoro wĩgiĩ GBV ona thutha wa mũirĩtu gũkorwo agĩthecwo tũhiũ 18. Ndeto ĩno yĩyumĩrĩtie o rĩrĩ chairman wa kanitha ũyũ ũĩkaine ta Elias athiĩte na mbere na gũkorwo agĩthiĩ cira-inĩ thitango ĩrĩa kwĩrĩkanaga nĩwe wakorirwo agĩthecanga mũhũri biacara ũrĩa nĩ mũtumia wake ũĩkaine ta Florence Wanjikũ tũhiũ 18 moko-inĩ make tũrĩa twacũngĩrĩirie akorwo akĩũrwo nĩ ciara igĩrĩ igĩrĩ thĩinĩ o wa guoko. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Bishop Ben akĩrĩkirie gũkorwo agĩkĩaria na kuga atĩ rĩu andũ arĩa maragĩkoragwo magĩthiĩ kuona mũirĩtu thibitarĩ, gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ thibitarĩ thaa ici nĩ kĩrĩkũ, thutha wa mbica cia thiri na cia kamera cia thiri CCTV kuonania Shiko rĩrĩa magĩkoragwo makĩaranĩria na watchman wao harĩa ũguo ngari-inĩ, na ona gũkĩrĩkana hihi nĩ agĩkorirwo ona agĩgĩgũtha ngari ya Mr Elias na thutha. Na thutha wa ndeto ĩno kana video ĩno ya Bishop Ben, Damaris nĩ agĩkorwo akĩaria na marũrũ mũno maingĩ ngoro-inĩ yake thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook, na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩkorwo akĩruta nĩ atĩ, "Thank you so much fans, I have received all those videos of the drunkard bishop supporting femicide on the altar, akiuliza kwa nini hatujarudi hospitali. Mugaga guthie muraga guthie thibitarĩ thaa ici nĩkĩ? Shame on you. When even the president is fighting against GBV, you are there shouting nonsense and proving how your chairman is holy after attacking the lady 18 times. How bitter are you? Do you have daughters? When will you heal and move on with your ministry without attacking people at a personal level? May God help you heal your wounds so that you will start preaching without attacking people on the altar. The work of the altar is to preach and not a place of personal revenge and anger outpour. Waremwo nĩ kũhunjia ũkanja ũnyue njohi ũtehithĩte. We na ihĩ icio ikũrigicĩirie, ndamũhũnia njohi na nyama mĩaka 2 gwakwa mũciĩ. Mwahũna mũramenya mũnumage gũkũ ũrĩa mũkwenda, ndĩmũkirĩire. Nĩ ndamũkania. Ĩyo nĩyo mĩario ya Damaris Wanjirũ wa Dama Mobile Spares, agĩkiuga atĩ nĩ aragĩcokeria mafans ake ngatho kuona nĩ magĩkoretwo makĩmũtũmĩra video nyingĩ cia Bishop ũrĩa agĩkorwo agĩkĩaria na gũkorwo agĩgĩ support gĩko gĩkĩ kĩa GBV kana femicide, agĩkiuga atĩ rĩu arĩa marakiugaga nĩ marathiĩ thibitarĩ gũgĩkorwo magĩkĩona Shiko ũrĩa agĩkorirwo agĩtinio kana agĩthecangwo na tũhiũ maita 18. Hihi aya maraga gũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ nĩkĩ thaa ici gũkorwo makĩmuona? Hihi gĩtũmi kĩao gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkiuga justice for Shiko nĩkĩ hihi thaa ici magĩkoretwo magĩkirĩte? Ndamagĩkiuga nĩ thoni nyingĩ mũno mũtungatĩri wĩ gĩkĩro-inĩ kĩa Bishop gũkorwo akĩaria mĩario mĩario ta ĩno rĩrĩa arĩ harĩa kĩgongona-inĩ, kuona ona mũtongoria wa bũrũri onake nĩ aragĩkorwo akĩregana na maũndũ maya ma GBV, no mũtungatĩri gĩkĩro-inĩ kĩa bishofu nĩ arahota gũkorwo agĩkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, agakĩũria hihi mũrakarĩte nĩkĩ, mũkĩrĩ na airĩtu? Nĩ rĩ mũgatiga gũkorwo mũkĩarĩrĩria maũndũ ma andũ arĩa angĩ at a personal level thĩinĩ wa kanitha-inĩ na mwambĩrĩrie kũhunjia injiri ĩrĩa ĩ ya ma na kĩhoto? Rĩu Damaris agathiĩ na mbere na kuga atĩ kĩgongona nĩ handũ ha kũhunjia ũhoro mwega, no ti handũ ha gũthiĩ kwĩrĩhĩria na kũitũrũra marakara maku kũrĩ andũ arĩa hihi manamũhĩtĩria. Agĩcoka agĩkiuga waremwo nĩ kũhunjia, ũkanja ũnyue njohi ũtehithĩte, na akĩrĩkĩrĩria na gũkorwo agĩkiuga ihĩ icio iria ikoragwo hihi ikĩmũrigicĩirie aha, agĩgĩtarĩria hihi nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩa anake arĩa makoragwo magĩĩta Brotherhood, akorirwo agĩkĩmahũnia njohi na nyama gwake mũciĩ, no mahũna maramenya rĩu nĩ hingo ya gũkĩmũruma ũrĩa makwenda amakirĩire, na akĩrĩkĩrĩria na gũkiuga atĩ nĩ agĩkorwo akĩmakania na njĩra nene mũno mũno makĩria. Hau na hau arũmĩrĩri a Damaris matina kĩrĩa marĩ gũkorwo magĩteng'era hau ũguo mwena wa comment section gũkorwo makĩkomera kana magĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na gũkiuga ũyũ ti ũhoro mwega ona hanini. Na ngĩgũthomera imwe cia comment iria arũmĩrĩri a Damaris magĩkorwo magĩkĩaria nĩ atĩ mũndũ ũgũgĩtwo Duke Kimani wa Magui agĩkiuga mũgathe nĩ nyotete ndiũĩ ngunde gatũ. Monica Joyce Kawa Karagwa agĩkiuga, "I do stand either Madam Boss, she is talking the truth, lakini wayu waunga hamuonangi mistakes. Madam Boss on point, security iko sawa." Pius Ng'ethe agĩkiuga, "Those men who have a good heart and are human, we should join hands and protect our ladies." Mũndũ gwĩtwo John Chase Mũrĩithi agĩkiuga, "But I didn't see anything wrong the bishop said. He just said justice should prevail to both parties, but high through higher hainihusu." Mũndũ gwĩtwo Eve Ben agĩkiuga, "On this one, Dama, I'm with you. It's too much. Allah, I am a woman and I have sisters and daughters. I will never support anyone who justifies GBV at all, whether directed towards men or women. It's wrong, it's evil. I'm angry and sad with now." Mũndũ gwĩtwo wa Mbui Jemima agĩkiuga, "When you are enjoying another woman husband, you never told us to, so just keep off the bitterness and move on." Nyakang'a wa Ngari ũyũ. Mũndũ gwĩtwo Jane Ndiritu agĩkiuga, "Gwathũka rĩmwe, I love the brave girl Dama has become. Kudos, girl." Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria arũmĩrĩri a Damaris magĩkorwo magĩkĩruta magĩkiuga they don't support GBV either kĩrĩ mwena wa mũndũrũme kana mwena wa mũirĩtu, kuona gĩkĩ ti gĩko kĩega. Ona kũhana ũguo, ona mũtungatĩri agĩkĩaragia, mũtumia ũyũ kana Shiko akĩrĩ o thibitarĩ agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, na ũũ nĩ thutha wa ũrĩa gũkĩrĩkanaga hihi Mr Arias mũthuri wake nĩwe wagĩkorirwo agĩkĩmũthecanga thĩinĩ wa moko make maita 18 na kahiũ karĩa gakĩrĩ kogi mũno. Ndirakĩmenya hihi we mwĩroreri woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩno njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka bishofu ũrĩa agĩkorwo agĩkĩaria mĩario ĩno thĩinĩ wa kĩhunjio gĩake, agĩkĩũria hihi agĩkiuga atĩ atumia nĩ mekĩrĩirwo mũno mũno makĩria gũkĩra athuri, kuona hihi mũthuri angĩkĩhĩtia nĩwe wĩkagĩrĩrwo mũno na agagĩkorwo ona agĩthitwo nĩ ũndũ wa marĩa eka, no atumia matigĩkoragwo magĩgĩthitwo, kana ona mũtumia angĩkĩhia ndakoragwo agĩkĩrĩrwo wĩhia wake mũno mũno makĩria. Na gũkĩaragio ũũ akĩonania mũthuri ũmwe ũcerete thĩinĩ wa kanitha wake akĩrĩ thĩinĩ wa wheelchair, ũrĩa kũrerĩkana hihi agĩkorirwo agĩtathwo na mũcinga nĩ mũthuri wake. No tũgũkuiga in any way, harĩ athuri ona kana harĩ atumia, let's not support GBV kana gender based violence, nĩ tondũ GBV nĩ gĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, andũ aingĩ magĩgĩtigwo magĩkĩhonio ironda cia mwĩrĩ ona cia ngoro, na arĩa angĩ ona magĩkĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Tũma woni waku thĩinĩ wa comment section ũtwĩre hihi we ũra support mwena ũrĩkũ, na hihi Dama nĩ ahĩtia gũkorwo agĩkĩaria, kana ona bishofu nĩ agĩkorwo agĩkĩhĩtia nĩ gũkĩaria ciugo icio na gũkĩonekana ta aragĩkorwo agĩ support GBV thĩinĩ wa kĩgongona kana kanitha-inĩ. Mwĩroreri, ngũmenyithia macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, ĩndĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa magũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngũhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Gĩkũyũ Flavor Media, ũhihinye notification bell na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho. Ti mũtumia ahutio gũkũ na rĩngĩ ona ũngĩahutio nĩ kũrema gwake. Eh? Ambagai kũria mũtumia ahutĩrio kĩ. Ti kwenda kwamba mũndũ mwende kũragithia mwana ũrĩa ũngĩ. Eh? Acoke rĩu rĩrĩa mahĩtia manjia gũcoka mwena wanyu, rĩu mũkirĩte ũũ, mũkirĩte ũguo, mũtirenda kwaria. Ĩĩ, mũraga gũthiĩ thibitarĩ thaa ici nĩkĩ? Ĩĩ, mũkirĩte ũguo mwanjia. Na niliwaambia hapa kanisa hii, atumia matiendaga kũnyitwo wrong side, mendaga o mũndũrũme onwo wrong side. Ũmũthĩ ũyũ mũthuri akĩgũithia gĩkombe mũciĩ, agũithie tu gĩkombe kĩgwa ũguo, mũtumia anatoragwo. Ĩĩ, nĩwona gĩkombe kĩona mwana mũrage, oya mbũri ũraga onayo. No mũtumia we angĩgũithia gĩkombe oragia, no wĩire gĩkĩ haha. This is also gender violence. Na tunapokemea gender violence, hata hii tuikemee, kwa sababu Wanyonyi alipigwa risasi na mke, alipigishwa risasi na mke wake. This is gender violence, na ndio maana tumemuita hapa. Sisi hatuna pay bill, lakini tutamsaidia. Are we together?